na kuhingũrĩrwo thitango cia ũhũthĩri mũũru wa wabici na njĩra ya kwamũkĩra mbeca cia njoherera mũgarũ na watho. Kũratuĩka ma MC aya mararĩhirwo kĩgĩna gĩa ciringi 150 a ũmwe wao marĩ marĩhi ma gũthiĩ thabarĩ Dubai. Ona kũrĩ ũguo acio atano nĩ makanire thitango icio na mũcirithania etĩkanĩria na ihoya rĩa wakiri wao rĩa kũria marekio na mbero ya mbeca baribari mũigana wa ciringi 100,000. Cira ũcio ũkagwetwo tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mbere ya gũthikĩrĩrio kwambĩrĩria tarĩki 30. Per diem allowance in respect to a trip to Dubai, well, you knew that he was not entitled to the said allowance. Sit for force. The accused persons are each admitted to a bond of 300,000 surety of like amount or a cash bill of 150,000. The prosecution to supply the defense with the copies of the charge sheet, the witness statements, and any documentary evidence the prosecution may wish to rely on. Rĩrĩ kũrĩ na riboti cia kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa mũrimũ wa COVID-19, ahũranĩri a iturwa cia ũteti marĩkĩte matũra-inĩ gũcaria kura cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte matũra-inĩ ma Ngong na Ololua maugĩte nĩ marĩirie mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ ndũgekore ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Marĩtie thutha wao kũhĩtũkio nĩ komishoni ya ithurano nĩguo marike kĩharo gũcaria kura. Wambere nĩ ngũthiĩ na mbere kwĩra bura ciakwa bekĩre barakoa na ethambe moko na masanitize, na rĩrĩa tũreka mĩcemanio tũkageria gũkeep social distance nĩgetha tũrigĩrĩrie hatikagĩe mũndũ ona ũmwe ũngĩkua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ihinda rĩrĩ rĩa campaign, tondũ thutha wa campaign ithuĩ no tũgakorwo kuo. Nĩ tũrageria kũmera mekĩre barakoa, methambe moko na nĩgetha maige social distance. Nĩ tũrabatara arĩa tũrathiĩ kũhoya kura makorwo mena ũgima wa mwĩrĩ ũgĩkinyĩria nĩ mũthenya wa tarĩki 9 mweri wa 8 nĩgetha magatũhũrĩra kura kana magatũikĩria kura ciao mena ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ twarĩkia kũgĩa na certificate ya clearance kana registration as candidate kũrũĩra gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Kajiado West. Thutha wa andũ ana kũragwo ciĩko-inĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, atongoria a kaunti ĩyo maroria thirikari yongerere thigari cia mũhohio itũra-inĩ rĩu nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Matongoretio nĩ Seneta Kipchumba Murkomen maugĩte kuongererwo kwa maabitha a borithi mwena ũcio no kĩo kĩhonia kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri marĩa makoretwo magĩtũnga aikari mahinda kwa mahinda. Tunataka tuwaulize serikali aswa waziri wa usalama Mheshimiwa Matiang'i, ni nini haiwezi kafanyika hapa Kerio Valley tukomeshe hii mauaji? Kama wewe ulienda Laikipia ukapeleka NPR Laikipia na watu wa Laikipia sahizi wanaishi manyumba zao, kwa nini hauwezi waleta wa NPR hapa Kerio Valley? Hisi kwamba sisi tumeonewa kwa sababu NPR imerudishwa Marsabit, imerudishwa Samburu, imerudishwa Laikipia, imerudishwa Baringo. The people of Kerio Valley can wait no longer. We want urgent action be taken, and we want to ensure that NPR is brought to Kerio Valley, to Marakwet East and West as soon as tomorrow, so that these people can live in peace. Mutumia wa mũmbunge wa Kajiado ya gatagati Elijah Memusi, Stella Memusi, nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mwena wa Isinya barabara-inĩ ya Thiriva gũthiĩ Namanga. Stella Memusi arerĩkana araumĩte gũcokia ciana ciake thukuru thutha wa ihũmũka rĩa gatagati ga tamu hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩrĩa ararĩ nayo ĩratuthire rori ĩrũgamĩtio barabara-inĩ na arakua hau gũkũ nake ndereba wa rori ĩyo agĩtigwo akĩhonia nguraro. Mwĩrĩ wa Esther ũratwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
uguo niguo wika kundu guothe kuria wathie utigithukanagia family wikiraga gatagati we munyaka moru sa macio tima macio ne maprachi Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Tugikungwira thiini wa urumwe wa bururi wa gatatu gaka tariki 1 mwaka uyu nyitanira na ithuĩ tugitongorio ni President Uhuru Kenyatta mambura-ini make ma mwiso wathanini ma Madaraka Day. Tabarĩra ĩno ya mwanya ikamemerekio imwe kwa imwe kuma Uhuru Gardens Memorial Park kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, View Sasa na Citizen Digital. Jitagwo Paul Waiganjo, Director Brico Homes Limited. Zero wathaga wi mwega. Ni kwega muno bwana Paul. Kundu guku niku? Guku ni Juja mwena wa Masto. Kuria mwathani aturirikanite na njira nene muno. Agatuhe project njeru etagwo Victory Gardens. Hihi plot ici ni cia muigana uriku na kana cina title? Ni cia muigana wa 50 by 100 na cina ready title deed. Thogora naguo uhana atia? Thogora ni ciringi milioni 1.3 na no urihe na marihi ma kahora o nginya mieri kenda. Tucerere office-ini cito Jewel Complex second floor Roysambu kana utuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ndimugairie muno aikari aguko gicigo gike gitu gia county ya Kiambu. Ndimwire ni William Kabogo agitau othe a Kiambu kwa mfano mama boga aheo ciringi 30 aikare nacio mieri 3 agacokia ciringi 31 tukini na miaka 5 andu aige aria matari wira wa kuruta ni magakorwo monete wira wa kuruta tweherie giko na mahuti maria mothe mayurite county yothe ya Kiambu niguo andu maikare na utheru na maikare kundu kwagiriire no nikio turoiga Kaba Kabogo. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Ruiru town na no tucerere rurenda-ini rwitu ni ruo www.ruiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migoda ndethiraga nigoro igiaga riu muikari wa Thika nitukinyite gwaku njatu ya muguga na broti turakwenderia 500 ma 50 na waruta 200 icio ingi ukarihoro kahora tucerere wabici-ini o haha Victory Plaza gorofa ya kana uturire thimu ni 0701 828282. Irana yoti wadare arera duteiro neka imonyedi na modeithia teaga kahona keuba isigatho cigotora kanuine gakwa igokumagia. Niĩ njĩtagwo Joyce wa mama na rĩu no wĩgwatĩre skiza ya rwĩmbo rwakwa Mũriũkia
no kaundu kahuthu ukuoya thimu yaku uhihinye *812*790# *812*790#. Inooro ni muciĩ wa aini othe. Orege ni twacokereria na tugithi na mbere ni ati matereba a turera cia gutwara mirigo mabũrũri-inĩ tũrigainie ni itetete ni kiria maugite ni kwagagio ni maabitha a ruhonge rwa uthurimi wa mirigo mwena wa Gilgil. Matereba aya aria marĩtie mececeni-inĩ ya guthima ũritũ wa mirigo Gilgil maugite maigĩtwo ihinda rĩa ciumia 2 mĩhang'o-inĩ ya uthurimi wa ũraihu na ũritũ wa mirigo iria makuĩte na gũcũngĩrĩria hathara ya mirigo gũthũka thengia wa kũrĩha mbeca iria mabatie. Kama hizi gari hazihitajiki Kenya, waeke sheria kwa boda Malaba na Busia. Gari ikifika hapo before ilipe road toll iambiwe hii gari haitakikani Kenya. Itarudia pale ama itangojea mzigo yake pale kwa boda. Kuliko dereva akuje paka huku ashikwe, madereva wanaumia sana. Wamekaa hapa 2 weeks paka saa hii. Tunaambia serikali na president wetu Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ndio chairman wa East Africa aingilie kati asaidie hao madereva. Kenya ndio itapoteza revenue mingi kushinda hizo mataifa zingine. Tuko na transit ambao inatuhusu kubeba mizigo za kutoka Kenya kuingia nchi zingine. Gari yenye haina transit hairuhusiwi kukuja Kenya kubeba mzigo. Hiyo kitu kia tuliko nacho. Tukifika hapa wanatuingiza ndani. Wanatuandikia ati gari ziko na bodi kubwa. Hizo bodi hakuna gari ambayo inajengwa bodi Uganda. Zote zinajengwa hapa Kenya na kampuni ambazo zinajenga mabodi ziko licensed kujenga mabodi. Na tungeomba Minister of Transport watusaidie hili jambo liweze kukomesha mara moja. Madereva akitoka Kenya akienda Uganda awe uhuru, akitoka Uganda akija Kenya awe uhuru. Hiyo ndio tunaomba sana kwa serikali yetu ya Kenya na pamoja serikali ya Uganda na Kongo na zinginezo. Aremi a ng'ombe cia iria kuma Cherangani kaunti-inĩ ya Trans Nzoia morĩtie thirikari yethe kĩhonia kĩa naihenya gũtigĩrĩra thogora wa irio cia mahiũ nĩ wacoka thĩ, makiuga na thogora wa irio wĩ igũrũ maragũrĩrwo iria na thogora wa igoto. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya aremi a ng'ombe cia iria mwena wa Cherangani Wesley Koril morĩtie rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ rũtabanie gĩikaro kĩa mwanya nao nĩguo mahote kũmũrĩka harĩa thĩna ũrĩ na moke na mĩtaratara ya kũrũmbũiya na kũgitĩra aremi a iria kumana na turia nime. Tunataka tuweke maziwa yetu kwa market, and the best way to put our milk in the market is having a long life facility that will help us be able to process our milk and it can last long in the market without going bad. So we are hoping that that project, the money will come. We have already applied, we have already done everything. So we are hoping that the money will come and we can be able to buy the machines. Chakula imeenda juu. Alafu maziwa naye pia imekuwa kidogo. Sasa kusaidia hiyo ng'ombe ndio tupate maziwa inakuwa ngumu. Tupate maziwa kulingana na bei ya maziwa yenye tunapewa. Watho wa kugiria utinangia na ugethi wa miti ya mangrove kaunti-inĩ cia Kwale na Kilifi no guthie na mbere kinya riria uthukangia wa mitito iyo ukahuka. Kuringana na kamiti ya kwamukira mateta ma maria maturigicĩirie makiria ma eka 200 cia mitito ya mangrove ni thukitio kaunti-inĩ ya Kwale. Gikundi kia Siwe Majikaze mwena wa Shirazi nikihandite miti 1500 mwena ucio niguo kugitira mitito iyo. Hii kazi ina changamoto, lakini sasa hivi tunashukuru tunapata mashirika, tunauza mche moja, wengine wanachukua kwa shilingi 30, wengine wanachukua kwa shilingi 50. Tunapata pesa, tunapeleka watoto wetu shule. Huku tumefanya utafiti kidogo kupitia kwa marafiki na mashirika zingine kama Umita na Blinda na Kemfree wakishirikiana na Kenya Forest Service, na tumepata hapa mahali tumesimama hapa
almost 45% ya hii msitu imeharibiwa. Hiyo ban tunashukuru iliwekwa na serikali na tumeona imezaa matunda mazuri. Matunda kivipi? Watafiti na hata sisi foresters tukiingia msituni tunasema kumetokea a lot of healing. Msitu ni kama imerudi. Ni kuambia watu washirikiane, washikadau wote wahakikishe kwamba ikiwa kama kuna mtu ambaye anaharibu, anaanza kufanya mambo ya uharibifu, wafanye pia, wajulishe pia wale wanahusika, wale wa mambo ya kuconserve. Mikoko hii itasaidia katika kutengeza mandhari ili kuboresha utalii na kuboresha uchumi wa uvuvi ambao ni muhimu sana katika sehemu hii. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ kenda maramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi thutha wa kũnyua ũkĩ maronire mũtĩ-inĩ magĩciria nĩ wa njũkĩ no matiramenyaga maranyuaga thumu. Kũringana na Stephen Kamanja ũrĩa nĩ nathi thibitarĩ-inĩ ũcio, augĩte aramũkagĩra amwe ao magĩturagwo nĩ nda na angĩ kũharwo kumana na thumu ũcio. Walikuja wakamuomba eti wakate mti kule ambapo ilikuwa na asali, lakini si ile asali ya nyuki, kwa Kidhara tunaita nchura. Walikata wakatoa asali mingi, wakaya nayo mpaka kwake nyumbani. Walipomaliza kukata na kuitoa na kutoa hiyo asali, walimpea tu na kuwa amewaomba hiyo asali. Hiyo siku ya Jumamosi jioni saa 3 na dakika 15 hivi, Mugambi alinipigia simu akaniambia aliambiwa mama yake ni mgonjwa, nikuje nimwangalilie. Nikakuja nikamkuta huyu mama ni mgonjwa na ameisha fahamu kabisa. Akaniambia yeye anakufa, hataishi tena. Akaniambia nimwitie mama Kadhambi, nikamwitia akakuja. Akamwambia mimi mama Kadhambi, mimi najisikia kama nitaaga. Akamwambia nikiaga uaswe mzuri. Uju mama akakufa tu. Kiake si yeye peke yake alikula, kuna wengine alienda huko kijijini akiwa napitia aliwapee. Na wote sasa hivi ni wagonjwa. Kwanza walikuja grupu ya 5. By the end of the day, by today morning tulikuwa na total of 9. Ikundi itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ cigunĩkĩte na ngombo cia kĩgĩna kĩa Uwezo kĩa mũigana wa ciringi mirioni 4.8. Kũringana na memba a ikundi ici makoretwo magĩkomba mbeca ici marĩ hamwe makonjorithia na magacoka kũrĩha hatarĩ njoherera. Mũmbunge wa gĩcigo gĩcimũ gĩthĩnji ahinyĩrĩirie ikundi iria cirenda kũhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kĩa Uwezo cithiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo cigunĩke na ngombo ici, kuona atĩ nĩ iraruta aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkĩa-inĩ. No nyende andũ meumirie nĩ moke mere ithue buria kana mabewe motaro buria cioyagwa matuĩke akũgunĩka. Na kuma twa mathomithio nĩ tuonire tana utia ingĩba tondu andũ nĩ mereirwo kwĩ mbeca ikoragwo ku cia thirikari mataraoe bau mbere. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi 43 cia atumia na mbeũ njĩthĩ, mwena wa gĩconjo nĩ kuorĩte na rĩrĩ rĩikĩtio. Mbeca iria irabeanwo gĩcũgũ cia Uwezo Fund iria tũrabeana rĩu nĩ milioni 4 na ngiri 800, na ti mbeca nini igũkũ matũra-inĩ, na ngurubu iria ikorwo ikĩgunĩka nĩ ngurubu 43. Kũringana na aikari arĩa magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ, mambĩrĩirie na kwĩyandĩkithia magĩkomba mbeca ici, na wona marĩkia makĩrĩha na marakomberwo maita o merĩ. Twagunĩka na mbeca cia Uwezo Funds ceki ĩno nyitĩte nĩ ya 180,000. It is refinancing tondu last time twaberwo 90,000. Twarĩkia kũrĩba tũracoka tũraheo double 180,000 na nĩcio. Yes. Kuma bende twa praire mbeca terita rĩa mbere rĩnĩ rita rĩa kerĩ tũbetwo cio na nĩ twarete maciaro ma mbeca icu. Nyingĩ cia ikundi ici ikoretwo igĩtabania mĩhang'o ya ngumbato na imwe makambĩrĩria biacara na gwĩkũria marĩ hamwe. Twonjorithagia na gwĩka table banking. Table banking nĩ tũgakobithania amongst ourselves. Rĩu mbeca iria na mũgekĩra interest nĩguo gĩkundi gĩanyu gĩkũre.
financially. Tundu ni twikite maundu manene thini wa micii itu no boro wa mbeca icio. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicojo gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Mĩaraho. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo maitu, na mũririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũikara ũtekũhũthĩra mbakĩ na njĩra o yothe. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, nĩtũtagwo Njambi wa Njaũ, gĩa na mũthenya mwega. Deakin College, ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Rũciũ rũgaciru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ. Naguo ũthundũri ũgatwararamiria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Ndutaga wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain, ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũtimaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Njoroge, wandandũke na ũhĩge makĩria o mũthenya wa kerĩ thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Tũmahatha tũpragia kuwete, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩherithĩka mũno. Rĩrĩa merirĩria mathũ maĩtana na iroto cia ngoro. No nginya ndĩrĩhĩrie.